na mehokeku matare macambicure orona hanini na kuma metha-ini itu ya mohoro. Happy birthday Inoro FM. Mushi watu ginotana tukirika mohoro-ini twambiriria guku kaunti namba 47 ni kaunti ya Nairobi. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kĩwonjoria wa kũhotithia Kenya gũkinyũkia makinya ma mabũrũri marĩa makũrĩte mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũbango ũcio ũtanyĩte kũrutithio wĩra nginyagia mwaka-inĩ wa 2055 rĩrĩa Kenya ĩtanyĩte gũkorwo ĩrĩ gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. President William Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango ũcio ũrĩa ũgũteithia gũcokanĩrĩria mũigana wa ciringi tiririoni 5 cia kũhotithia tabarĩra cia ũkũria. Wainaina wa Kamũkwa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thabarĩ ya gũthiĩ Singapore rĩu nĩ ĩhũrĩtwo cabi nĩ mũtongoria wa bũrũri kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wa gĩbũrũri wa ciringi tiririoni 5. Ruto akĩranĩra ciĩgiĩ muoroto wa mwaka wa 2030 na ũrĩa ũrahe kanya matanya ma kwambatĩria ikĩro cia bũrũri wa Kenya gũkinyĩria mwaka wa 2025. For nearly 2 decades, Vision 2030 has provided our nation with a shared sense of direction. As Vision 2030 approaches its conclusion, the responsibility now falls upon our generation to imagine what comes next. Mwandĩki wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra Francis Atwoli akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa gũkinya ikĩro cia Singapore na Korea ya mũhuro, mabũrũri marĩa maroretwo arĩ kĩonereria kĩa ũthii wa nambere wa naihenya. Asia started like a joke. That was Japan. They moved to South Korea. Maybe the DNA associated with us on this continent is a DNA pegged to poverty. And Africa operates without a budget or any plan at all. Mibango ya ihinda iraya ĩrongoreirie gwĩkĩrĩra hinya wa kũhũthĩka na kũhotithia bũrũri gũciarithia megawatt 10,000 hamwe na hinya ũngĩ wa kũhũthĩka kuma kũrĩ riũa na rũhuho. Oho no arehete mĩtaratara ya kwaramia barabara nene hamwe na iharo cia ndege kũhotithia rũhonge rwa ũkuui makĩria. We have already begun pursuing. Far from beginning from scratch, the report builds upon foundations already being laid while offering thoughtful perspectives that can enrich Kenya's long-term transformation. Ihinda-inĩ rĩu thirikari no ĩrongoreirie gũkũria rũhonge rwa gĩthomo mũno honge cia science, teknolojia hamwe na mathabu nĩgetha gũtura mĩeke ya mawĩra na rĩrathiania na gĩthomo kĩrĩa arutwo mamũkĩrĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa kĩrĩu. Thirikari ĩrongoreirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ hamwe na waki wa ndemu gũtigĩrĩra atĩ bũrũri-inĩ wahũna. I am beginning to believe is one of the missing links on why we don't get it right as Africans, as black people, and that is confidence. We have all these factors, a young population, good land, mineral wealth, but the confidence, the belief. Onaguo wonjoria wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ndũtigĩtwo na thutha, thirikari ĩkĩrongoreria gũkũria teknolojia na ũthundũri nĩgetha kũhotithia mbeũ njĩthĩ gũthugunda mĩeke ya mawĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Senator wa gũkũ Nairobi Edwin Watenya Sifuna nĩ agithĩtie kĩene atĩ kũrĩ na njama cia gũkaia kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Sifuna oigĩte marĩ mwaho wa mũng'ethanĩro marĩ na mwĩhoko kamĩtĩ ya mĩhaka na gĩthurano IEBC nĩ ĩgatabania gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania. Hamwe na ũguo nĩ orĩtie Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩguo makanyita itemi harĩ gĩthurano kĩu. Kwaragia na njĩra ya mwanya na nyũmba itũ ya mohoro. Mazungumzo na matamshi ya viongozi fulani kuhusu matokeo ya uchaguzi ndio inapelekea watu wengine wasijiandikishe, lakini tunataka kuzidi kuwashinikiza ya kwamba kuna mabadiliko yanakuja hapa mbele na haya mabadiliko yanakuhitaji, lazima sisi sote tuchukue kura. Number 2, kuna mambo ambaye kwanza kama kule Western katika counties zetu ambazo ziko kwenye mpaka kama Busia, it has been government policy ndio imekuwa ikizuia watu kuchukua kura, kwa sababu kupata kitambulisho kule Busia walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati tumefanya ID registration drives huko na voter registration drives huko, na wakati ule mheshimiwa Babu alikuwa SG, nilikuwa kijana yake ya mkono hapo. Tuthiĩ kaunti namba 22 nĩ kaunti ya Kiambu kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kĩrenda minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩnga wa Rũkũ atige wĩra. Moigĩte Rũkũ akoretwo agĩtheremia ũteti wa nyamũkano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ thutha wake kwendekithia kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ maita merĩ. Matongoretio nĩ Martin Kaũnyũ, mbeũ njĩthĩ ya moigĩte kũrĩ ũhũthũ minista ũcio nĩ gũtũmwo atũmĩtwo haraganie meciria ma mũingĩ wa kĩrĩma. Moses Ngige nĩ
aratarĩria. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru, Tharaka Nithi na Embu nĩgĩũkĩte hamwe na gũkũmithia mĩario ya Minister Joyfrey Ruko ya kwenda kũgayania gĩtarũ kĩa Mount Kenya, rĩu makĩenda minister ũyũ gũtiga wĩra. Call upon CS Ruko to take personal responsibility for his remarks so that he resigns from the office that he's holding, or rather, if he thinks that is too harsh, he should then make a public apology. We believe he should publicly withdraw the statement, apologize to the people of Mount Kenya and the nation for the divisions that he has caused, and if he is not willing to do that, we'll go ahead as the young people of Mount Kenya to compel him more, even if it means taking a legal action. Mbeũ njĩthĩ aya makiuga ũmwe wao no akĩenda gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri na ndangĩka guo atarĩ na kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Sisi ruko no atubĩtĩrie bwe tio tantu Tharaka Nithi tio antu Embu tio antu Meru no ntukuga tuganie Mount Kenya East na nuye bwe gatutie na numbers na no kuigwa mwana wetu Professor Kithure Kindiki na kuga 2032 na kwenda tuika president agatuika president ata tena kura cia Mount Kenya West. Matongoretio ni Martin Kaunyo oho ni morĩtie atongoria angĩ gũcungaga rũrĩmĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe mararia mũingĩ-inĩ nĩgetha gũtigĩrĩra matinarehe ũkabira gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Thousands of people from across the region own businesses, work, study and live in different counties throughout Mount Kenya. We do not want any rhetoric, therefore, that will create fear, mistrust, or discrimination among communities that have peacefully lived and worked together for many years. We therefore urge all political leaders to promote peace, unity, and responsible leadership. One term. Tharaka Nithi. One term. Meru County. One term. Embu County. One term. Ino ni ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa. Ituhuduke gũkũ namba 47 kũrĩ atumia icigo-inĩ mbunge cia Nairobi ya ithũĩro nĩ matabanĩtie mĩcemanio ya kũhunjia na ũrũmwe na thayũ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Atumia acio marahũthĩra magongona ma mathiko, mohiki, ciũngano cia makanitha kũhunjia thayũ ũcio na mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mahũthĩkaga kĩũteti. Makĩria gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Lang'ata moigĩte rĩrĩa kwagĩa ngahĩha atumia na ciana nĩo maherithĩkaga mũno na ũguo nĩkĩo marahunjia thayũ ũcio merutanĩirie. Wanyoikana Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Ihinda rĩrĩ tũrerekera mwaka wa ithurano nĩ tũkwenda makorwo nĩo me mũhari-inĩ wa mbere kũigithia thayũ, mũhari-inĩ wa mbere kuonania wendo makĩria gwĩ ciana na mbeũ njĩthĩ. Utapata ule mtoto alilelewa katika environment ya violence na hiyo violence ni anajua peke yake. Atumia aya merutĩire gũtabania mĩcemanio ta ĩno oro kiumia kwaranĩria hamwe na kwarĩria mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ ma icigo mbunge cia Nairobi ya ithũĩro. Ndũmĩrĩri arĩ kũhunjia thayũ. Sisi wamama wa 35 years to 49 sisi ndio tunajua yale tumepitia na hao watoto wetu majenzi. So umeona vile kumekuwa maandamano, so tunajaribu kujiweka pamoja kama wamama ndio watoto wetu nao wafuate nyayo zetu wakuwe pamoja. Sasa hapa hakuna ati tribe yetu ni women peke yake. Hakunanga kitu mzuri kama amani ianzie wapi? Nyumbani. Because once there's peace at home it will trickle down kwa jamii mzima. Mĩcemanio ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ anyiti itemi matiganĩte na arĩa maugĩte rĩrĩa kwagĩa na ũhagũku wa ũgitĩri ona kana ngũĩ cia kĩũteti. Atumia na ciana nĩo makoragwo hatĩka-inĩ nene na koguo harĩ bata kũhunjia thayũ kuma mĩciĩ-inĩ. Twĩna mathĩna maingĩ mũno ma meciria, andũ nĩ magĩte na moritũ ma mũtũrĩre, economy nĩ ĩritũhire mũno, na rĩu rĩrĩa andũ maikara me hamwe nĩ marahota makaranĩria makonania mathĩna marĩa maragerera na inuanu yothe yothe tũkageria kuona ũrĩa tũngĩmateithia tũnyitanĩre nao na nokorwo tũtigũkua mũrigo wothe tũgerie gũteithĩrĩria. Atumia kĩndũ ingĩmera rĩ, mũmenye gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Ona organization ici ciathiĩ ithuĩ nĩ tũgũtigwo na program. Next no to decide tũgathiĩ Mũkarara. Next no to decide tũgathiĩ Kĩrigo primary. Atumia magathiũrũrũka constituency ng'ima. Tũkaranĩria. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũgino Tana, Inooro FM kuma gĩcigo mbunge kĩa Lang'ata kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuthiĩ kaunti namba 32 nĩ kaunti ya Naikuru kũrĩa maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru nĩ mambĩkĩte ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa warĩkia gũcina nyũmba ĩmwe ya toro thukuru-inĩ wa Imwana wa Elbagon. Hĩndĩ ya mũtino ũcio gũtirĩ mũrutwo wa gurara kuona arutwo othe moima irathi-inĩ. Maabitha borithi nĩ marĩkĩte gũkinya thukuru-inĩ ũcio nĩguo kwambĩka ũtuĩria wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna Kimjo arĩ thukuru-inĩ ũcio. Tuthiĩ kuo tũnyitanĩre nake atũmenyithie ciĩgiĩ mũtino ũcio wa mwaki. Geithĩka Kimjo.
Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩũmbĩte kambĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Elbagon harĩa mathaa-inĩ ma thaa ithano-inĩ mwaki wakorwo ũgĩtuthũka ndomu-inĩ ĩmwe ya imwana ngoroba-inĩ ya mbere na gũkĩrĩkia gũcina ndomu ĩyo ĩndĩ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kana mwaki nĩ wakorwo ũgĩkĩhorio nĩ maabithaa kũhũrana na mogwati na mĩtino athima mwaki a kambuni ĩmwe kĩũmbe kuma gũkũ mwena wa Elbagon unyitanĩri-inĩ na maabithaa a kũhoria mwaki a kaunti-inĩ ya Naikuru. Gũtirĩ mũrutwo kana mũndũ wa gurara kuona mathaa marĩa mwaki ũcio wagĩkorwo ũgĩtuthũka arutwo makiuma irathi-inĩ ĩndĩ nĩ ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ maabithaa a borithi unyitanĩri-inĩ na arĩa a ũtuĩria kana a DCI. Nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũkĩrora matigari ma ndomu ĩno maragĩkorwo ĩragĩthiĩ na mbere, aciari magĩgĩkinyia ũmwe thutha wa ũngĩ na gũtirĩ na maũndũ makĩrĩ kuo nĩ kũhoreru biũ, aciari magĩgĩeterera kuona mwerekera ũrĩa thukuru ũgũkorwo ũgĩkĩruta kana nĩ megũkorwo magĩkĩinũka na ciana kana no igũgĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Njokere o rĩngĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wakorwo ũkĩgurana hĩndĩ ya mũtino ũcio, ĩndĩ no kĩmako gĩkiuma kuo, no mwaki ũcio nĩ wakorwo ũgĩkĩrĩkia kũhorio harĩa ndomu ĩyo ngoroba ya mbere yakĩrĩkia kũhĩa na indo iria cikiuma kuo ciagĩkĩrĩkia kũhĩa. Nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na nĩ tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM wana twarĩkia kwaranĩria na anene a mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa thukuru. Nĩ ũndũ wa mahinda hũndũre mwaro na studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Elbagon, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Joel Kimani wa Njuguna ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti namba 21 ĩno nĩ kaunti ya Murang'a na thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ iyũkĩtie njĩra njerũ cia gũtega maĩ njũĩ-inĩ nĩguo gũtambĩria mũingĩ maĩ matheru ma mĩberethi matũũra-inĩ mao. Na abithaa rũhonge-inĩ rwa maĩ thirikari-inĩ ya kũrĩa Murang'a Engineer Sam Mũrĩgĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũmateithia kũrangĩra mĩberethi na mita cia maĩ matũũra-inĩ iria kaingĩ ithũkangagio nĩ ekinaĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Maina Kĩnothia aratũmenyithia. Nginyagia rĩu gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ya Murang'a no makinyĩirio nĩ maĩ matheru ma kũnyua, na ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa 40 matũire na mĩnyamaro ya gwetha maĩ njũĩ-inĩ, ona thengia wa gũkorwo kaunti ĩno nĩyo ĩ ndemu ya Ndaka-inĩ na ĩrĩa ĩheaga kaunti ingĩ maĩ. Maĩ mano maratũmĩrwo nĩ ng'ombe, rĩu no ngĩthiĩ na kũu ũtukũ ũrĩa mũndũ athiaga ũtukũ nĩ ũkoraga mbaimbu ingĩ nĩ mbuthu na mĩgogo ĩbuthĩte, nĩ ũgũthiĩ ũtakũmenya hau hena irima na kũigua kĩmũtino nĩ ũkunĩkĩra kũgũrũ hau kao no nĩ thĩna hau. Ndũma-inĩ na rĩngĩ tũgekora tũgĩkua maĩ mena gĩko, maĩ nginya makarwaria mahiũ maitũ, maĩ nginya matangĩtheria nguo cia ciana citũ uniform. No rĩu thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ yũkĩte na njĩra njerũ cia gũtega maĩ njũĩ-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na kũheo maĩ, na Engineer Sam Mũrĩgĩ nĩ abithaa rũhonge-inĩ rwa maĩ rwa thirikari ya kaunti. Thirikari ya Governor Kang'ata thengia ya gũtambia maĩ tũrathiĩ na mbere na ũkana idea njerũ cia gũtega maĩ merũ njũĩ-inĩ citũ, na kwa kahinda gaka kwĩna projects irathiĩ na mbere across the whole county. Kũrĩa mwena wa Kĩgumo nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthondeka system njerũ ya maĩ kũndũ gwĩtagwo Mũthithi, kũrĩa tũratega maĩ tũgaka intake na tũkambĩrĩria na tũkongerera maĩ marĩa makoretwo makĩheanwo mwena wa Kĩgumo na parts ya Maragwa. Mwena wa Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩ kũmwe tabarĩra ĩno yambĩrĩirie na ĩrathiĩ na mbere, abithaa ũyũ akiuga na Kandara Mathioya na Kĩharu no cigũteithĩka na tabarĩra ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Murang'a West Fantas Kamau akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra nao harĩ kũhũrana na ciĩko cia ũtambia wa maĩ na njĩra ya ngungo hamwe na ũici na ũthũkangia wa indo cia maĩ ta mita na mĩberethi iria imacũngagĩrĩria hathara nene. Ona thimu ĩrĩa tũratwara na mbere nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri witũ na mũingĩ community, ũhoro wa kũhũrana na maũndũ mangĩ mokaga ta ma vandalism, nĩkuo gũthũkia mĩberethi ĩrĩa tũtwaraga hathara nene mũno, ĩgatũma ona korwo nĩ maĩ marĩa rĩngĩ matarakinya mwananchi magakorwo me maingĩ mũno, na nĩ ũndũ tũrageria kũhũrana naguo
na nĩ tũrenda tũnyitanĩre na community. Twakihoya andu a Murang'a tukamwihoya muthina mbere na kunyitanĩra na kambuni citũ kugitĩra indo ici citũ na nigetha service ya mai ithie na mbere kweana ũrĩa kwagĩrĩire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kasi kondoara Nidharia kurikiria Karere kanderere kokandirera Kandogamia wega na igoro Nikiugo kumaniriria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Tiganewa kanyorare wa mwana wakwa Erare wako rigekera weroinde Nikurikiria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki ilereima besi no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Twage kũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtambũrũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. The National Social Justice Centers makoragwo marũgamĩrĩra maũndũ megiĩ kĩhoto, ihoto cia ũmũndũ na maũndũ megiĩ gatiba marĩ ngwatanĩro na Del Monte, Haki Africa marakũnyita ũgeni harĩ kũrugũria Legal Aid Center kũrĩa Keno. Center ĩno ĩrĩkoragwo ĩrĩ ya kũrũgamĩrĩra mũingĩ gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kĩwatho, kũmahe motaro oro ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na icigĩrĩra ciakuo. Na to ũguo tu, social ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ.
wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, ngahonoka ngamenyererwo ngareithio nĩ Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro, na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ mawĩko make mĩaka 23 ayo memerekia wa Inoro FM. Ngai arogathwo, happy 23rd birthday ya Inoro FM. Ona kũrĩ we wothe ũtũnyitagĩra, we wothe ũtũthikagĩrĩria, we wothe wonjoithagĩria gũkũ, na arĩ othe makuruhaine na magetanio na Inoro. Ngai arotũra mũrathimĩte na mwĩke maũndũ mega. Tũgĩthiĩ na mbere na kũraha mawĩko ma Jehova mĩaka 23 ya umemerekia wa Inoro FM kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩambĩrĩirie mweri 21 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2003. Na hatiri ũndũ ũngĩ ona nĩ ngagatha Ngai mĩaka ĩyo yothe ngoretwo ha Ngai agĩgocithia nani akĩhũthĩra nganyiha njagwo Ngai akonekana, na no tũgũthiĩ na mbere na gũtungata nĩ tondũ Ngai arĩ mbere na Jesu arĩ ho, maũndũ mathiaga wega matekũhĩngĩcana. Karibu sana we wothe harĩa hothe ũrĩ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, no tũrio nĩ Mwathani. Wana mashabiki aitu othe asante sana, mũtongoretio nĩ patron wa mashabiki Dr. Murithi wa Kang'ara HSCO GW Kenya na diaspora. Asante sana. Ndrona nginya happy birthday at Inoro FM rĩa Inoro rĩa ciarirwo. My husband was the same age that Muturu wa Moiro has. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ena mĩaka 23. Uguo nĩguo arenda kuga thengio mũno makĩria. KK wa Kĩrigiti, thengio Julia wa Neto wa Ndũra, mũndũ gwĩtwo Irarĩ wa Mũgo, na agakĩnjĩra mũtungati Stephen Maina wa Buya PCA pare Sugar Belt wa Shira wa Mũng'etho, Tomoyo Tamoro, Miss W Irarĩ wa Moro wa Boy wa Jijo Wacio Kimau Nairobi, na Reverend Wilson wa Ng'ombe wa PCA Mũng'etho, Tomoyo Tamoro na mwaka wa Salga. Happy birthday Inoro na first mayor wa Naivasha, Faris Shage, thank you and God bless you. Na waona nyinyi wote Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega. Ona mũtũrie Jeni wa Waiyaki kũrĩa Gĩkũyũ, thank you arĩ othe tũtungataga nao. Ngai witũ agocwo na barario muno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na tugĩota ũrĩa Samuel Igiri akinya gatagatĩ ka Mishipa na Sheni akĩhanda ihiga, akĩrĩtua ihiga rĩa ũteithio, akiuga gwata ũmũthĩ ũyũ Jehova no atũteithĩtie. Ona ithuĩ gwata ũmũthĩ ũyũ twĩta Inoro, Jehova no atũteithĩtie, tũkamũgatha na tũkamwambararia, na nĩ ũndũ ũcio ũkatũrikĩrie, ũkatwĩkĩra hinya, ũkatũmĩrĩrie, ũkatũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, ũkaitwĩhoke Ngai na tũmwĩtĩkie na tũmwende. Na ũndũ nĩ atĩ nĩ tũkoretwo ira tũrarorire ũhoro wa hinya umanĩte na Ngai, na tũrarora ũhoro wa hinya wa wendo, tũrarora ũhoro wa hinya wa mahoya na hinya wa wĩtĩkio. Rĩu ũmũthĩ Ngai arenda gũtwambĩrĩria na hinya wa kiugo kĩa Ngai. Hinya wa kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya na nĩ gĩkaga maũndũ manene, na nĩ gĩkaga maũndũ me hinya, na nĩ kĩringaga ciama nene mũno makĩria. Ũgĩthoma thĩinĩ wa Hibirania 4 ũthiĩ harĩa mũhari wa 12, Hebrews chapter number 4 verse number 12, maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga atĩrĩ, nĩ ũndũ ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na wĩ na ũhoti na wĩ ũgĩ gũkĩra rũhiũ ruothe rũnoretwo mĩetha na yerĩ, ũgatheca ũgakĩgayũkania muoyo na roho, ona ũgatia mĩthimo na ũkagayũkania mahĩndĩ na maguta, ningĩ nĩ ũhiũhaga gũkũũrana meciria ma ngoro ona ũrĩa ciĩrĩire gwĩka. Atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai rĩ nĩ atĩ kĩ muoyo, ona ningĩ rĩ kĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene, brother na sister. Ona ningĩ nĩ ũgĩ gũkĩra rũhiũ rũthecaga mĩena yerĩ, na gĩkagayũkania na gĩgatua itua. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩ muoyo, nĩ kĩrĩ hinya, nĩ kĩrĩ ũhoti. Mbuku ĩno ya Ngai nĩ ĩkaga maũndũ manene. Taririkana na Mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa atwarĩtwo werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani,
ni ukuririkana amwiraga ni kwandikitwo wi murwaru ndoka ukwira ni kwandikitwo kugera mitunda ya Jesu rituhonaga hihi ni uragerera moritu ndoka gukwira atiriri otoria ruke mwaru wa 7 huga gutiri undu uremaga Ngai ndoka gukwira atiriri wi rugendo-ini Jehova rotwikari umagairo na ihundukiro riaku ndoka kudikire ona thaburi ya 23 muturire-ini waku Jehova niwe muriithi ni undu uriku ucio wina guo muritu ukurituhire na wakugitira hinya kiugo kia Ngai ni kiri hinya twerwana ni kihotaga gwika maundu manene twerwana kiri muoyo haleluya muru na mwaru wa ithe witu ndoka ukwira kiugo giki kia Ngai kiroruta wira thiini waku we no gugithoma kina anja ciothe kina macokio mothe kina uhoro wa guguteithia gutwikania kiriti kia nduma kina uhoro na wa gukuririkania muturire wa gukuthi ona gukuririkania gwakihana atia ugakihana atia kuiguru ngenyitithanio na muthamaki ngageraga njira cia thahabu gikeno gikoira agatambura kina maundu maingi muno kiugo kia Ngai riu we wira waku ri ni guthomaga Bible muthenya ona korwo we verse ciganona iria ungikorwo ukigweta ukihoya kana ona kwiririkania riria rugendo rwarituhana orwo ni hinya ona ugitua matua maku ri wiyuragia atiri kiugo kia Ngai ri kiroiga atia iguru ri uhoro uyu kiranjira atia kirandongoria atia gikunjikira atia muru na mwari wa ithe witu ni kuri na hinya thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni no korwo hau wikonotete no thinikanitio no karigwo muturire urenda atia nawe ndoka gukwira riu ari thaa 7 na ndagika 30 atiriri gutiri undu uremaga Ngai gutire kindu kiritu kiremaga Ngai one haha Samis Kevin ni kiritu gikuremaga Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria na Keabu ni etereire Emmanueli omorohere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ikiremaine tondu haha niho hotanage niki kiritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ikiremaine tondu haha niho hotanagira we nduruaga na matharaita na nduruaga na barathi nyitana guoko ni njui wega gutire hindi guhoteka nyitana guoko ni njui wega gutire hindi guhoteka nikekeritu we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikiremaine tondu haha niho hotanagira nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nidanirira ndikiremaine tondu haha niho hotanagira
Shirimini kupeni penite ibinidi tanuna beko uhoti waku ni munene ndungeigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndufataraga matharaita nikikerito ikoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikiremaine tondu anio otanagira nikikerito ikoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikiremaine tondu anio otanagira nikikerito ikoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikiremaine tondu anio otanagira nidanirira ndikiremaine tondu anio otanagira nidanirira ndikiremaine haha niho hotanagira gutire kindu kiritu gigikurema we mwathi wakwa niitana guoko udongorie uduwirire na uhotanire ikana tiguo baba jao na muthaka waziri na Mustafa wa Garari gaduka-ini na Richo Njenga ona mburu matigari no ndiramuona navua Njoro Ndabethu wa kuria bizi Sharo Murea wa Kiruri. Asante sana ni Mathi Divisions ona chairman wa Karugu ni ndakuona na wa Kiki wikuria bypass mwina customer agukajira tukira muthenya umwe ndira thengio muno Maiko Njogu wa Kiviri gwithengio muno ona jamba makutano masagana. Asante sana tugithie na mbere na kwambanaria wa theru na kwihoka mwathani ona gwitikia mwathani Adimiro King'ori wa Magumu ni ndakuona thengio muno makiria ona toguo ni ndona magi uri kuria Naikuru ukajira wi mitambo-ini ya Inoro FM mucie wotugino tana na wi murathime ginya ni rwimbo ru twarikia kuringithia no geithania Amazing Grace Children Home anyonera mutungatiri Joyce Matheka wa kuria PCA Unity Church umoja tu mugeithie Joseph Wairia thengio muno ona Ivirini Githua Njuguna wa waziri wa Kenyona kwanyu kwerwo atia. Asante sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani ni kwanirira ndanirira magicino wa Kamunu wa Eldoret thengio muno makiria. Asante sana tugithie na mbere ona toguo ninge ni kwihoka na gwitikia mwathani team blessed and favored. Asante sana Ngai amurathime ona inyuĩ nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM thengio nawe wothe tunakũngũĩra mĩaka 23 gĩthiĩ na tena mbere na gũthikĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kanitha wa Kĩmũrĩ. Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega ona family ya mũthuri ũgwĩtwo Joseph Ituĩka wa Njoroge ũrĩa ũhurũkĩte kũrĩ mũtumia wake Magdalene wa Njigro Ituĩka kana nyina wa Rishon ya kũrĩa Gĩcoco ciana ciake matogotio rĩ Josephat Iboro wa Ituĩka mugia na thayo mukiharia kurukia yu adadi rocio mithega korwo St Joseph Catholic Church Gĩcoco acokia thikũ gwake mũciĩ arohuruka ũhoro mzee Joseph Ituĩka wa Njoroge ona rĩa ngĩmũragerera moritũ Ngai aromũririkana Ngai aromuonekanĩra Ngai aromũhotanĩra Ngai aromũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hinya ũngĩ tũbataraga umanĩte na kũrĩ Ngai nĩ hinya twĩtaga the power of the Holy Spirit. Ũyũ nĩguo ũtũteithagia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũteithagia. Jesu akiuma gũkũ thĩ agĩcoka gwĩ Ithe ũrĩa atigire agĩtigĩra arutwo ake nĩ ngamatigĩra Roho wa Ngai ũrĩa nĩ mũteithia ũrĩa ũrĩ mũteithagia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ na hinya ũcio. Ririkana ũgĩthoma tũmwe mũhari wa 8 ũhoro ũcio kĩhinga mũthĩ wa Vedegothito
na nĩ atĩ ũngĩthoma tũmwemwa mũhari wa 8 no nĩ mũrĩhe o hinya roho mũtheru arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu na mũtuĩke airakwo kũu Jerusalem na Judea guothe na Samaria o kinya ituri ciothe cia thĩ. Nĩ arutwo a Jesu meheragwo, arutwo aya mbere oririkane Jesu oragwo akua nĩ magĩire na guoya, nĩ mendeirio guoya, nĩ magũrire guoya, nĩ mahaũkire, nĩ mamakire na makĩrigwo nĩ atia. No thutha ũcio rĩ roho mũtheru oka-rĩ amekĩra hinya makĩhunjia. Nĩũkũririkana nginya andũ 3,000 makĩhonoka, nĩũkũririkana Petro makĩhunjia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, roho ũyũ mũtheru wa Ngai wĩgiritanagie nake, hoya Ngai akũiyũrĩrĩrie na roho wake, na nĩgetha ũhote kũũmĩrĩria, ũhote kũgĩa na hinya, ũhote kũgĩa na ũcamba, ũhote kwaga gwĩtigĩra. Ona roho ũcio wa Ngai nĩwe tũthaithanagĩrĩra tũkĩhoya rĩrĩa ona tũkũrigwo nĩ atĩ agatũthaithanĩra na mũgambo ũtangĩtarĩrĩka. Koiga Aba Father, roho mũtheru wa Ngai aroge igũrũ ritũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ o mũthenya ĩtagia roho wa Ngai ũrĩa tũinaga, roho wa Ngai nĩ mũteithia aguũragĩria ndũma wa Ngai, andũ a thĩ matingĩmũmenya, matimũĩ na matirĩ mamuona na manatitherũ. Na nĩgetha ũgĩe na ũcamba, ũgĩe na ũcamba, ndũkehoke we, ndũkehoke hinya waku, ndũkehoke ũhoti waku na maũndũ maku. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere wĩhoke the power of the Holy Spirit, wĩhoke hinya wa roho mũtheru. Mwathani agũteithagie na akũhotanagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona dada Sare haha aratwĩra ũhoro wa mũrũhi bara ũrorũĩrĩrwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe, in Jesus name. Uga amen, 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 hallelujah. Ona ino tũkũngũĩra mĩaka 23 yo memerekia, Mwathani nĩ atũrũĩrĩire. Ndegwetaga mũrũi wa mbara tondũ ndĩna ũira wa ũrĩa ũrũaga. Thũ cia muoyo wakwa irabangĩte kũhukia, ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia we Ngai ndũcenjagia. Bara yaneneha we Ngai ndũcenjagia, ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ndakinyĩte handũ niĩ ngorwo nĩ hinya, ndũrĩa thũ ciakwa ciokĩte na hinya mũingĩ, ciathekagĩrĩra cikoiga ndingĩtũũria, no we nĩwokire na ũkĩndũĩrĩra. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia we Ngai ndũcenjagia. Bara yaneneha we Ngai ndũcenjagia, ũrĩa ũtacenjagia nĩwe ngũtũũrĩra. Mũciĩ gwatũ Gĩnotana O ta Jefitha nĩ twarĩ na kĩrĩko, atĩ ingĩgathiĩ mbara-inĩ ona otane, kĩrĩa gĩkandũnga kiuma mbara-inĩ ĩyo, ndĩgakũrutĩra igongona rĩa ngatho. Nĩ wega Mwathani tondũ we ndũcenjagia, arata macenjia we Ngai ndũcenjagia.
senjagia bara yanenea Ngai ndo senjagia Oyo ta senjagia Niwe ngotorera Nare umwathani Nendoka hekaru-inĩ Gũcokeria ngatho Torĩa twarĩkanĩire Na rĩhoya rĩakwa Nĩ ũndeithie mwathani Ndũre ngwĩhokete Matukũ makwa mothe Nĩ wega mwathani Tondũ we ndũcenjagia Arata macenjia Indo senjagia bara yanenea Ngai ndo senjagia Oyo ta senjagia Niwe ngotorera Tora ondeithagia Tora ũmenyereire Mũndũ agĩrĩre Tondũ we ndo senjagia bara yanenea Ngai we ndũkanie Mundu agirire Tondo endo senjagia Nukana edosya Kwa kanyama nyarire Mundu agirire Tondo endo senjagia Mundu agirire Tondo endo senjagia Tũrũagĩrĩre mwathani na ũndũagĩrĩre no rũagĩrĩre inoro no rũagĩrĩre yothe me mĩtambo-inĩ mwathani tondũ we ndũcenjagia ndũhana mũndũ Kamau ka marĩ ona Martha Mũgatha ona mũthaka waziri thengio na Nancy Muge asante sana na geithĩrio mũtungatĩri David Mũthũi akũrĩa PCA Baraka Parish na mũthenya wa Saturday ndarĩkia kanitha wake mũrĩngathi kũhunjia kũrĩa PCA Ngai Mũrũnya wabarikiwe sana asante sana tugitwara na wega Reverend Konjoni Macharia wa Mugambio na Susan Iboro mubine ndirakuona thengio muno asante sana tugithii nambe na kuhoka mwathani ona wagithaiga wa Rungai nĩ ndakuona Ruso wako Mboka Mũirũrĩ wako Mũthee Kĩgambe birthday inoro na Shiko the life coach ageithĩke mũno ona Adimiro Kĩng'ori wa Magumu Shosho wa Waruhiũ all the way from Boston asante sana ona Togo Steve Touch kuma Gĩthumo Kandara happy 23rd birthday to Inoro FM ane kore ningĩ hinya ũngĩ ũrutaga wĩra na nĩ hinya wa magegania mũno tũkũwĩta na Gĩthũngũ the power of humility hinya wa kwĩnyihia nĩ kũrĩ kĩrathimo kwĩnyihia ũgĩthoma Jakubu 4 mũhari wa 10 wĩnyihiei harĩ mwathani nake nĩ akũmũtũgĩria brother na sister nĩ ũhoro wa kwĩnyihia wĩnyihie ni harĩ mwathani nake nĩ akũmũtũgĩria na ũhoro wa andũ kwĩnyihia na kwĩnyihĩria mwathani nĩ ũkũririkana na mwathani Jesu nĩ ũkũririkana ũhoro wa irĩanĩra rĩa mũthia aramithi theru hĩndĩ ĩrĩa arorete kũnyitwo nĩgetha athiĩ akambwo agĩthambia arutwo ake nyarĩrĩ akĩonania we ndokire gũtungatwo no okire gũtungata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no ũkorwo wĩ hau na wĩna gĩturwa wĩna gĩtĩ ũhetwo wĩna itemi ũhetwo tungatĩra andũ tiga kwenda gũtungatwo tiga kwenda kũganwo tiga kwenda kwĩrwo ĩnowe tiga kwenda kũinĩrwo barathi kũngũri kwasa wĩnyihie gĩa na ũhoro wa kwĩnyihia na nĩkĩo iguo kĩrwo na gĩthweri nyenyekea Mungu akuinue wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩkĩo tungatagĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo mwathani atwĩra twĩnyihie nake nĩ egũtũtũgĩria ta tungatai ũtekwenda gũtambũrwo ona to ũguo tuaga arĩa angĩ nĩ ega gũgũkĩra ona to ũguo ningĩ wahotana rĩ tiga kuga nĩ niĩ tiga kuga na nĩ tondũ ndĩrarĩ na mbia icio ndĩhotire gwĩka maũndũ macio cokagĩria mwathani ngatho no ũkamũgocithia na weka ũguo rĩ mwathani ekaga manene kana tiguo mũtungatĩri Ruthu wa Mũyũ ona Inoro no tũine rũrũ tuge wĩkaga maũndũ manene miaka 23 to ũguo ekaga maũndũ manene
ugodu heni na gwaikiragaki ithigithia ona marurume nĩ mũgambo wa nginyo ciaku wĩkaga maũndũ manene manene wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ mwathani wĩkaga maũndũ manene wa ita Jehova munene wa ita gũtirĩ wana tawe thiri waku ndũngĩgayana na thamaki na ngai ũngĩ watuire Nebukadinezaru nyamũ ya gĩthaka Jehova ndwaragia na mũgambo mũnene ndwaragia na ngwa na marurume waragia na kamũgambo gaceke wĩkaga maũndũ manene manene Jehova Jehova nĩngwendete mwathani wakwa wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ wĩkaga maũndũ manene wĩkaga maũndũ manene nĩndakwambararia wĩkĩhoti nawe mũnene nowe nyirie ta kagondu mũrũ wa mũndũ na ũrĩa Ngai wĩ mũgate ningĩ wĩiga maĩ me muoyo na ũrĩa mwaki wĩ mũrũthi nawe kagondu wĩikaraga ngoro-inĩ yakwa na thĩ yothe handũ yarũma amũkĩra ngumo amũkĩra ũgocwi nenda kwambararia nenda gũtũgĩria nenda kũinamĩrĩra na kerubi na serafi nenda kwambararia nenda kũinamĩrĩra Ngai nenda kwambararia nĩma mwathani wĩkaga maũndũ manene na motugi na makũgegania nĩtũgũcokeria ngatho na tũkũgathe nĩ tondũ mawĩko maku nĩ manene gũtũkinyia tũkinyĩtie hana kũrĩa gũtũtwara na marĩa tũgũtwĩkĩra mwathani twakwĩhoka na twagwĩtĩkia mwathani twenda kwĩgwatĩra kiugo gĩaku ũhoro wa ũhotani ona to uguo ningĩ Ngai tondũ wĩtha na hinya tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru atũteithagie ona ũtũhe hinya wa kwĩnyihia mwathani nĩ tondũ watwĩra mwathani Ngai twenyihia nĩ ũrĩ tũtũgagĩria gĩtũrũmbũiye gĩtuonekanĩre gĩtũnyamarũre gĩtũrĩithie gĩtũgitĩre kĩmenyerere aya arwaru mahonie aya mena kĩana maithori ũmomĩrĩrio rwe mbara citũ tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe tũgakũgatha mwathani Ngai tũkĩũmbũraga na tũkĩheraga mehia maitũ mwathani ona inoro twakũgatha mĩaka 23 to ũhũthũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku nĩ ũkoretwo wĩ mũtugi nĩ ũkoretwo wĩ mũigua tha na mbere mwathani na gũtũtongoria na gũtũtereva na gũtũmenyerera na gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka mwathani Ngai ona to ũguo ririkane amatũthikagĩrĩria wongerere angĩ aingĩ arĩa monjoithagĩria gũkũ wongerere angĩ aingĩ mwathani no ririkane arĩ hothe makuruhaine na inoro mwathani rĩu tweneana na kũrĩ we mwathani twĩnyihio twambararie wĩonanie wĩgocithie ũtungata-inĩ ũmemerekia-inĩ ona arĩa matũthikagĩrĩria andũ aku mwathani Ngai magĩe na hinya magĩe na thayũ magĩe na ũhotani ũmahotanĩre no manyamarũre no makinyĩrie wega waku mwathani Ngai ũkarĩ ũririkane mwathani ona bũrũri witũ na maũndũ marĩa mekuo mwathani honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko na ũririkane ndungata ciaku na kanitha waku tũkiumana tũkĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo twahoya ũrakĩri na ũgitĩri waku mĩciĩ itũ na bamĩrĩ mwathani ona hiko ciothe Ngai we nĩwe tweteire nĩwe twĩhokete arĩa matarĩ ciana matuge nacio na menacio ikũrĩikie ndaguo nĩwe na handũ no ũririkane aritũ mohoke wega mwathani Ngai na matũre na ciana ciao arutwo magĩka igeranio cia kũnina tamu ĩno korwo hamwe nao no mahotanĩre gwata aciari arutani na arĩa mamateithagĩrĩria Ngai mwega ona arĩa menja wa bũrũri ũromaririkana mwathani ũroturirikana ũrotuonekanĩra ũrotuhotanĩra ũrotũrũmbũiya ũrotũthondekera njĩra ũrotũteithia twĩgomania mũtũrĩre ũyũ ũrohingia matanya na merirĩria ma ngoro citũ mĩbango itũ twamĩiga mbere yaku ũtũtongorerie ũtũrũĩrĩre mbara ciothe no tũmenyagĩrĩre mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka wĩkaga manene maũndũ manene na motugi na ma magegania
wikite magegania tutangihota gutariria Mwathani. Tukire riu no tuteithie no tuhotithie, tukire riu no tuhature, tukire riu Mwathani no turumbuye bara ciothe oturuhirire aria mena macira kioto no maironekana na aria menjera na rumande o maririkane Mwathani. Ukira andu aku riu Mwathani nitukwihithira kiugo giaku ngoro-ini citu, roho waku mutheru agie hamwe na ithui, twehumbe Mwathani Ngai nguo kana itonyo ria kwinyihia nigetha twambararie riu rathima yothe Mwathani hari mahoya macio twahoya na maria mangi ugika uguo nanie ndungata yaku na nyumba yakwa no tukwihokete na tugagweterera ukari Mwathani ugomane na umwe witu ututiria githithi giaku gia thotume tugie na thayu ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen, amen, amen. James ngumwe haha nigukuinira baba na ngugoce hau nginyite ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho baba wi Ebeneza. Happy 23rd birthday Inoro FM hau nginyite ngukuinira we baba na ngugoce ona ningi ngutugirie na ngukumie niwonire agiriire Jesu ngwire nigetha ningona muoyo ndikanore hau nginyite we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza. Hau nginyite we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza. Nikigerera mai-ini ni hinya waku, nikigerera mwaki-ini ni uteithio waku, irĩma ciambatĩkaga nĩ hinya waku, mĩkuru ĩgaikũrũkĩka nĩ ũteithio waku. Hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wi Ebeneza. Hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wi Ebeneza. na riu Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha ucio kinyithitie Inoro miaka 23 cio tuturitie utumenyereire no gututuria niwe ndamunihana moko-ini make na nigetha muroria murumbuia mumenyagirire mitino na mogwati moka kamwe akindaya na gathengia uruho thio ngimukora aromuriithagia na arogomanaga na mabataro manyu aromuheaga thayo wake ucio thayo utangimenyeka uria utarie nigetha uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye Mwathani na mumwende ona muru wake wa mumwe Jesu Kristo. Riu nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru giikare na inyue giikare nawe giikare na ino twikugera miaka 23 na ikimiingi gituranie na ithue twe bururi-ini twe nja wa bururi twe micii-ini twe mawira-ini twe matura-ini twe ng'endo-ini tukiuma na tukihunduka kuria guothe turikoragwo kirathimo kiu ni giaku we na njiarwa ciaku riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Gitagwo Vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangiri uguo ndakena guikarania nawe tuthi na mbere na kuhoyanira tuthi na mbere na gucokeria Ngai ngatho ni miaka 23 yo memerekia birthday ya Inoro tuthi na mbere na kwihoka Mwathani Ngai ucio mwega na mutugia turi atuohanitie na ruga rwa wendo na ture aturathimite. Shalom, shalom, shalom. Nohoro wana kinya hau nguririkanie ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 na nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha rikania namo timu ya kuihuria in the house. Good afternoon. Naria marumagirira uge waku umaubagira na mathagu maku tucioka cia macaria itingimona hau nginyite we baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wi Ebeneza. Hau nginyite we baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho wi Ebeneza. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiyũro. Nĩngũkũinĩra we baba na ngugoce
ndĩracokia ngatho wĩ ni auginyete ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza Muigai geithania Extreme Neat Motors kuria regeni riu ng'ang'a wa Njoroge athomere mohoro mainoro miaraho matha inyanya ni irikitie kwihanda uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a borithi gĩcigo-inĩ kĩa Rongai kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene thũgũrĩ-inĩ ya ũrugi na wendia wa njoi cia ibango. Joyfrey Mũrĩithi ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene araikĩirio ngono hwaĩ-inĩ wa ira itũũra-inĩ rĩa Kĩamunyi kũrũmĩrĩra birigiceni ya kũhĩtana na njohi icio toria mwandĩki witũ Robert wa Maina aratũmenyithia. Itũũra-inĩ rĩa rĩrĩ rĩa Kĩamunyi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo maabitha a borithi mahithũkĩire mũciĩ wa riri wa ngoroba wa mũndũ kĩũmbe. Ĩndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ gũkirĩte biacara nene ya ũthondeki na wendia wa njohi cia ibango na iria irekĩrwo cuba-inĩ cia njohi iria igweta na marigĩrĩrio arĩ njohi ici gũkinya matuka-inĩ ma wendia wa njohi ndũrũ nĩmo Wines and Spirit ũndũ ũmwe na irabu. We got information that there is a house in Kĩamunyi, so we mobilized our teams and upon gaining the entry at the main gate we managed to recover the following. We recovered 30 liters packed in 33 liter packed suspected to be ethanol, which comes to 990 liters. We also managed to get 30 empty jerrycans that upon the suspect seeing us outside, they decided to pour into a septic tank. Mwĩkũĩrwo mũnene na mwene mũciĩ ũyũ Joyfrey Mũrĩithi arahithũkĩirwo nĩ mbũtũ ya borithi na kũrĩa thutha wa ngui cia kũnuhanuha iraingĩrire nyũmba-inĩ yake arakorirwo na rithathi makĩria ma 20 cia mũcinga mũthemba wa Seska pistol. Irio cia mĩkebe cia maabitha rũhonge rwa AP ũndũ ũmwe na itonyo rĩa borithi rĩa kũrigĩrĩria rithathi. We recover one empty magazine and a magazine of mine Seska pistol with 29 rounds of 9mm ammunition. Also, we managed to recover body hammer that is bulletproof, which believe that sometimes this criminal might be using to do a major criminal activity within the Nakuru County. Also, we managed to recover rifle cleaning kit. Nĩ birigiceni ĩtwarithĩtio na mbere rungu rwa ũnyabara wa mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Samuel Boit. Maabitha a borithi Naikuru magĩthiĩ na mbere na kũhĩtana na ekũĩrwo angĩ arĩa manyitanagĩra na mwĩkũĩrwo ũyũ harĩ ũthondeki na wendia wa njohi cia maigĩrĩra. We have also netted assorted packing bottles of 250 mils empty. We have also stickers of the following brands. One is a Best Jean sticker, Foda stickers, Magic stickers, Time stickers, and Patiala stickers. Also, we have managed to net assorted bottle tops. Also, we have a roll of KRA sticker the suspect is using to deceive the lovers of this particular drink to see that they are genuine. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kĩamunyi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuthiĩ Narok kũrĩa ikari na ahũri biacara Narok ya mũhuro nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũmakĩra ndaraca ya Ilimotio. Ndaraca ĩyo ĩnyitithanĩtie matũũra mana marĩa maramũranĩtio nĩ ndaraca ĩyo na kũhotomia thũgũrĩ gatagatĩ-inĩ kao. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gabriel Ole Tongoyo oho oigĩte barabara ya kuma Ololunga nginyagia Malelo nĩ kũgathikwo rami nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya mũingĩ na mũno makĩria arĩmi kuumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ wa Nyoike wa Mbũgua nĩ aratarĩria.
Aikaria mugite ndaraca ĩno nĩ kũmateithia na njĩra nene makĩria mũingĩ wa Narok ya mũhuro kuona ndaraca ĩno ya Ole Mutiok ĩnyitithanĩtie matũra mana na rĩrĩa ĩtarathondeketwo marathiaga kũndũ kũraya na gũtũgĩria thirikari ya Ruto nĩ ũndũ wa kũmekĩrĩra ndaraca ĩno. Senator Gage, sisi kama wakati wa Ole Mutiok tunalima vitunguu hasa mimi. So hii daraja ilikuwa imepomoka, lakini vile kera imekuja kutengeneza tuko sawa, tunasafiri salama. Ama nani anaanguka hapa tena? Elizabeth Masas, kwa sababu hii njia ilikuwa imeharibika. Aki tunakushukuru sana mheshimiwa. Hii njia ilikuwa inaenda mpaka Ole Mutiok, lakini ilikuwa imeharibika, watu walikuwa wanahangaika sana. Sasa hii daraja watoto wetu wa hii shule ya Kilusu wako wanapita, lakini wacha tushukuru serikali ya Ruto. Nake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gabriel Wetong'oyo onake no atũgĩrĩtie thirikari oho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũmekĩrĩra rami mwena ũyũ, akiuga barabara ĩno nĩ kũhingũra wonjoria mwena ũyũ na njĩra nene. Daraja na barabara ilikuwa kera kwa wakazi wa Ole Mutiok, na ndiye hapa sasa contract ikapatiwa ya kurepair hii barabara yote na iko 45% complete. Inapokamilika itakoweza kucommunicate watu kutoka eneo hili kule Amalo ambayo ni headquarter ya Sogo na kule hata kule kabisa mwisho kuelekea karibu Bomet. Augĩte rĩu aikaria gũkũ matigũcoka gũthĩnĩka ta ũrĩa marathĩnĩkaga hau kabere. Kama vile wakina mama wamesema, usafiri ilikuwa na matatizo kule mbeleni. Kwa hivyo we want to thank the president for making sure that the funds have been availed to make this contract and before election hii barabara itakuwa complete. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Wewe Jomo.